wa mbesa usiotigwa wendo menyale wendo wama umanaga na ngoro wendo. Thank you. Now we are good. Eni kaudu akoroto ya thako wega muno makiria. Ukuri kwa Inoro FM roshia watu kinota. Good afternoon. Jitagwa Joy wa Masharia. Kama kawaida jabadi tumakiria jamu wanya dhira. How are you doing once again? Thank you. Yeah, welcome. Need walker. Yumako. Dumagoko. Yumako. I don't know. Yumako. I don't know. Yumako. Akili yako sijui. Akili yangu ilikuwa hawa tutengeneza vizuri. Exactly. Niketa tureherere. Yeah. Baba wito wega. Nigulo gya twetu ando. Eni. To twina muciari kundu guku. Edo akatiko thori ando. Bara cia kimuci wige ora ko. Au siniletee baba. Unanipa mbele ya mzazi? Oh. We. Unanipa mbele ya mzazi? Nacheza na kidole. We. Wada kuona ni atia? Dala kana kiara. Wada kuonia muciari ora onyanarite. Ha, good afternoon daddy. Kwana atia riu. Kwero atia. No gukena ne kumuona. Ndi waturira muno. Adide ngira nyumba eno. Nduro igira guku. Na guku ndide gira guku. Na kura kugena Inoro TV no wega ugo. Matigaciria ne kundu kungi. No Inoro. Ona no kuwa uma niguo twakugira. Niguo nau. Ndimukeno ikoro ni hindi waigira guku. Miake o yothe. Yothe. Ini atia na Gordon mutiri mware baba guku. Ona Gordon ndakimumenya umuthi. Nyitabe nawe no tie kugia andu. Wetagwo Gordon. Na kio wetagwo Jomo Wanyathira. Yes. Jomo Wanyathira ni wajigwa ndi muigwa gocio. No na Joy ndo tuturana ke. Tuturana we. Ke wanja kuria kwirita. Ni weka wega. Ni ogera mwiri twara ti upcoming. Eni. Ni muthongu. Udanyita goyo. Kami ngiri turamona mena ku. Eni. Uyu ri ni ndimuye mwini. Ndimuye eta mundu wa kundugira. Mwena o. Ndora wega. Akundelera twana tu. Suga sana. Weta mutumia uri kwagwo. Karugirwa nu. Ni nyakia mburi. Atakia mburi. Nyakia mburi wa miae. Imagine yake jitanya kia mburi. Nyakia mburi no ni kuri nyakia bi ha. Guti mundu ngithaka no cio. Nyakia bi ni muru. Yes. Nyakia bi na wakere no. Nyakia mburi. Nyakia mburi ri. Raita wakeri. Tondu eni. Tondire kwambura ndirambura. Eni wambura kundu kwa mbe. Tuga no wanyita ko rathi. Eni. Nyakia bi. Ugenda ugena ugete gwa nyakia bi. No nyakia mburi ri. Nyakia mburi can you imagine? Nyakia mburi ri. Nyakia mburi. Aramina hari onge bari ukiambura agithi. Weno. Naguo niguo kuhana ni. No kaje nyakia mburi. Akiri horo wa. No ndakwirite. Ndiamwirite. Ndamwirite kwira kwambura. Ni ona kaigorogo ku nie. Arokire kumenya ukuru-ini. Wewe na mundu mwega. No ni mwega. No mwega. Ti usabanie mbere ya muciari. Tukarutane nguo. Ona mwene kiorana iro macicio ni mwathani muthenyogo. Ketha atige gutinda akiona atumia ene guku. Atinderie. Na gioya. Tinderie macicio no makona gwaku. Thank you muno dadi karibu. Asante. Wachira wa Karangatha. Ni ndoka guku. Ni kumuchere. Karibu sana. Atona watu kuira kinanda wega muno makiri. Ndagwa ni mukuru kinanda. Toka turi boto wiri. Zirigaine. No ni ngoshe. Ni wandi muceragira muno. Andu kwanza andu ayangi ndi murete muno. No uzera mwena uri ungi. Na kuria. Igura TV. Ona uko gatuceragira uko niguo kuratigia. Goko nego kana gitari muoi. Amwana kana etiguo. Tondu haka uri magu akaundu hura gitamire tukuona. Wega muno. Ni uri gita. Eni. Na biri kuina ri? Itafai. Yeah. Itafai. Donete riwa. No akira. Na utuweke pia YouTube na goto ni wali gali. Oi. Itafai dali kwa Jesse. Yata kwa Jesse magoro-ini. Kwa Jesse. Dali kwa military. Ndio ndio ithaga na magoro. Yes, kudali ku. Karibu sana. Asante sana. Ena ndoingi muno matoi wacira wa Karangatha tondere twambiririe direct. No wambe tuhutirie wacira wa Karangatha no ndagika igire na Gordon no wego tuhunyitirie kau tondu kwina ndoingi muno matoi mundu gwitwo wacira wa Karangatha ni mamuiguaga no matioi haswa wacira wa Karangatha no. Okay, ni maana kumenya umuthi. Wacira wa Karangatha. Ni muthuri. Muthuri uthurite mucie. Na muthuri. Wena ciana family. Family muthuri akora family yake. Yes. Muthuri kinje miaka yagutwo muthuri. Yes.
muthuri wa kiama kiria gia thuri kiria gitwo kiama yes ni hari kiama ni hari kiama uguo ndi muthuri wa kiama na ndi munjuru wa bari ya Mbogo na rikendo wa Maina na gutuko wacira ni Nyandarua ku Kinangop okay ruo wa ciana icimite na hau ruti ya gutu ni ya Kamoko mundu gwitwo Vatso mundu gwitwo Vatso Atutura mundu gwitwo Samido na Itekei eke tuko mi na hau tukaretwo wa Mucedo wa Mucedo grupu yo guo na tumara tugite gutimito na hau wow no riu ri mundu wa mbere ku ri etagwo John Corona mundu ina ku etagwo Nyandarua ini mundu wa mbere ku ina John Corona murimo urari ku kana akorogo Javine ari akwe moyo ini John Corona ho kwanza ni no tuma maita mengi maundu wa matangazo maiku ona guku ni jigwa yetaga no korwo atume no tumagirwo muno naku no tumagirwo maundu macio maitangatho okay ine jamba njaga no ninge inari no ari mbere yakwa okay kowe wewe wa keri na ku ni de wa keri kuina ku Nyandarua county tondo kuina guthani kaina gathani kamwe ngigwa kake gamba ngigwa he umite ho Javine kuri ngithi ngumenya runa inge toboka ni gwira korira Kariuki ara githura itoka bani habithwa riu wow makiaruta ra tugitire kanira githura nginya riu muthi no ni nyimbo nyingi muno cia ndaci ko mutimenyaga nyingi si nitasigana uguo ta igana la thati uguo thani nyimbo cia ndaci tiga kinanda kinanda iki ni nyimbo 54 ini kiria njikite ri ndahura rwimbo njigago ndaturaga ndiratuire njui ati toni ndi engineer ukamutimenyaga wa mitoka okay na oni ndirita riu ndathia gereci no weekend ri ngathie dash okay ndio na atai na bia to ni wira wakwa mukura thondeka ngari kwina mbi ngamatiga na ku wana manga magura cai na mari ndaci atene arifani muno no ngona riwira akwa niguo arifata riu ndaina rwimbo ri ngatigana riu twathina twaina wira na Kariuki ngatigana no ningathi maundu makwa icha ikuhirwo ndamenye ngacina sina pesa na andu matia komena ciana cinyinyi tukio nugo ndakwira andu aria mari ciana cinyinyi tie komenwo kwa nyimbo nyingi tuinite muno ari mahate magaciriukia ani wagari rwimbo rwaku muini wa tene ngwiri umuthi ru Kariuki oi muoyo rutie Kariuki ukuite ugo wendu na thina nyimbo cia gukuino ni ni ndire thina kindu kiri kiuru ri wow tari magihura mugithi makahura magacoka makaruta cihura o irabu-ini ri ndire thina kindu kire kiu nao ni kwa gukuria atiriri ru no ndute mugakirikanira tondu ni tatho guo roria waigwa riu ni gukwira ikana cia nukuri aciari maciari to mariona kiundu kiuru bate kuona muciari indo nyingi mucio na tairi ya ngari ndageneana ona kikinya ona mucida ona ki atendagite muciari gati ni gati riu na ini mari kuri ngati riu ugo niguo anyi matie kwirwa ati ribwanganiro wangani rweka fata wao ni mathi makoria mwene tugutiru ruinite ri ukoria mwene rwimbo ru yes tau nuko nyimbo taitoina ngai mwega ituinaga ngeli waita mundu wa mbere etagwo Wagatonye no wainire Wagatonye menya woguo na nikindu mugandro ibuku no akwira Wagatonye ri ku hindi ya bara maina nyimbo icio ari wa mwana wainagwo ni riri ni mauma itoi makorwo githaka riu nake Wagatonye gutire mundu ngiumire akaine mbere Wagatonye no uguo ari kuo ni watongoragia rwimbo ru ri rwari rwa mau macio no riu mundu watigirwo akirumenya ri no Wagatonye uguo tuga ni wekire atia niwe waru tondu matiahuraga na kinanda Wagatonye ari wa mwena uriku Wagatonye ndakiri githaka matiari andu aria mari Nyandarua county Nyandarua ari kure mana Nyahuru Laikipia rubero kihumo muno ni Laikipia ni Laikipia na u Laikipia imete andu aingi mura mwete Kenya Gitonga Gathuma nawe mwendo wa rusi ucio nake imete na hau no ro muruboro original wake ro ahurire ri no ru nake kia muthembo ogiki okay riu guo ri ndona ruhuro ni andu othe no gutire mundu gitira kiaria okay to nake ri ni o ni rwa ni tarwa taifa aha aigwa riu no hakire nyimbo ingi njuru waigwa ta ici tuinaga thogora ni maitho na kuhutia riu tirwa taifa ni rwakwa riu no wagini kunjuria kiuria thogora ni maitho tahutia nini tuigwe tuthie
ini aoe mogori agore ni ndikwenda ndikogora kindu itarona thogora ni maitho hamwe na kuhutia tutie thogorana utakiumitie na njandikione mbeca ciakwa ngwira iri thina thogora ni maitho hamwe na kuhutia Nekege kioragwa nyambe ndute mbeca itakeine Nekege kioragwa nyambe ndute mbeca itakeine Ereke ngore mutu Ecukari okanyuo ndeciana Ndicho nagaciara Njokere mwato itahutetie ndionagio nĩ nyama njurie thogora nĩ maitho hamwe na kũhutia ũkoguo nĩkĩ gĩkĩũragwa nyambe ndute mbeca itakeine nĩkĩ gĩkĩũragwa nyambe ndute mbeca itakeine ĩreke ngũre mũtu cukari ũkanyuo nĩ ciana Neni oyo wasira nendoka nyombere ahera gondere romena kana juko yenda godhayo Ngotoma roga nyandarwa Jiga waruire muotho kumana minji na megonda ndekendio Enjaya iretu Ngotoma roga nyandarwa Jiga waruire muotho kumana minji na megonda ndekendio Enjaya iretu Sokera rege Ngotoma roga nyandarwa Juga waruire muotho kuma karatina minji na megonda ndekendio Enjaya iretu Wasira ngokunorerwo na nina neonge Reke itwenda netare uma kenyua mecuba Mare utana muingi Orathe kioneke njongi eno Ate monyanya guonde thambite mbicu erio maitho Ena worio na imira Orathe kioneke njongi eno Ate monyanya guonde thambite mbicu erio maitho Ena worio na imira Amboka mire Wasira ngokunorerwo na nina neonge Reke itwenda netare uma kenyua mecuba Mare utana muingi Wasira ndiotho na mundu Wasira ndiotho na mundu Wasira Ajongi eno Orathe
neke jongieno urabe kyo neke jongieno ati munyanya guonde thambe tempisho ero maitho ena wore ona imira ambojo kamire Wajira ngoku norero na ndani nene Ejo ekunorero na wani na oneoge Ireke itwenda netare umakenyu amesuba Mari otana moinge neoge no neoge Kegaithania nienda igango gaithie endo no kegaithania nienda igango gaithie engaithi nezi angai ena tire monini eninge itire jongi enda kaite dhambe etane koigwa kenanda endo kaite dhambe etane koigwa kenanda emwo bokore igoro watira ogwete ekirarira natha ewaigwa gekiuga ati anjo endo njirana no ikinya ngwete ndiri undu ngi ngoigwa Gwendaga korara ndaga rorambao Gwendaga korara ndaga rorambao Ndono rio raruga Na kewo raruga Enda ona irio njithe Digo kienda Ndigere amanagu nyamo hingirite nguchono na maitho geticio ri mwega Iyo ne kiaga Ngoru mona diaria nenga vera yakwa Ngoru mona diaria nenga vera yakwa Netwo njangiri eno Koinoka gotuko Engagwa morango ine Taichoboro Wa motuko Kena ndandoga mbeka nango ikieriko Nduete motheni batisi nechieko Okay Tunyua mochuba Turi undu wendaga Turiaga nyama Ndokaite thambe etane koigwa kenanda Ndokaite thambe etane koigwa kenanda Mwobokore igoro Watira ogwete Ekirarira natha Diendaga okegeithio ni kumba icio Diendaga okegeithio ni kumba icio Choyo goitaruta Gokaira tha Njoci uri wa mwene Njoyo uri wa mwene Wa mburi Wa thia Wa harika Na ndorome Wasira na mwira mutige muhahi Mutika hane mbwere handaga chumbe Chumbe ni mucere Chumbe ni meraga Nyambere mwana mosi oyo Nyambere mwana mosi oyo Masari yake ngosuo Inoro tioru Atoiri akirete oki Nareva janya ndaro anende ikoinyerwo
Mwangi wa Mokobi Jonago wa Mwaura Murata ako maina Muthuri umwe turaga haria konjeteria okogwo Ndathire na guku mwena wa Naivasha ngikora rendi imwe gwitwo Waceke Ngemuria Waceke gukoma na nguo nyono ni matumbi kana ni ngirathi gaku na ukwetera gwarire guikia okogwo akiambatira nani kiambatira Ngai tukiganya cuka Gukwitanaga mba ya Nyandarua cio tuko kenda no guonde njagira kioto Ire mayo maingi wasira wa Karangatha ya munda charirwo Nyandarua Ekono kweo Wacekerorio nĩ nyina mwana ũyũ wakwa ũkagũrwo na marĩo rĩrĩ waikia riko ũmbũragwo ũtukũ nĩ mĩũni taikia mboro wa mũtukũ gũkoma ũguo ngĩ thaa kenda nĩguo wekaga atĩa thaa kenda wajagira kĩoto atĩ Wacekerorio nĩ nyina mwana ũyũ wakwa ũkagũrwo rĩ na mĩarayo rĩrĩ waikia riko ũmbũragwo ũtukũ nĩ mĩũni Gukwitanaga mba nake na njotuko no gũtwenjagira kĩoto no gũtwenjagira kĩoto Ndire mayo maingi wasira wa Karangatha Nyamunda thamĩirwo Nyandarua Nyamunda njarirwo Nyandarua matirĩ mayo Nĩ heho Nyambĩrĩre mwene mũciĩ ũyũ Nyambĩrĩre mwene mũciĩ ũyũ Macari yake ng'ocwo inoro ti ũru Mũthuri ũtũire okirĩte oki Atũire akirĩte oki Jebu wa maitũ nĩ ũkũinĩrwo mara moja Joy wa Macari Honi ngeithĩrio honi jainoro Jomo Honi ngeithĩrio honi ikua okogwo Jomo Godoni Nathire na gũkũ mwana wa Naivasha ngĩkora rendi ĩmwe gwĩtwo Waceke Ngĩmũria Waceke gũkoma na nguo nyondo nĩ matumbĩ kana nĩ ngirathi gaku Wacekerorio nĩ nyina mwana ũyũ wakwa ũkagũrwo rĩ na mĩarayo rĩrĩ waikia riko ũmbũragwo ũtukũ nĩ mĩũni taikia mboro wa mũtukũ gũkoma ũguo ngirathi matumbĩ Shikilia baba Ayaya Nekuihuria Icio ciothe nĩ ciaku Menacho Mwanyathira Yes Tikiri nyingi icio ndihũragwo ndaci nĩ tiguo nĩ ciaku icio ciothe rĩu ndĩ na mũtwe mwega ndacindigana wega rĩu nĩ ciacoka atĩ wacuka ũrorio ũrakoma na nguo nyamũ ici nĩ ngirathi andũ mekĩra iaboni
Tambe tumemenyithia ciĩgiĩ Zenka na tucokerere kwĩ baba ore nyambe ndĩmenyithia ũhoro wĩgiĩ Zenka. Kuja nayo. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru kana kĩega ta gũkorwo atĩ hĩndĩ yothe we wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo bata wa mbeca. Yes. Andũ rĩrĩa mũndũ ũragũteithia sawa sawa nĩ wega ũkamenya atĩ nĩ ũrabatara gũkorwo wĩna Zenka app thĩinĩ wa thimũ yaku. Download na ici Zenka na ihenya nĩgetha tũkorwo tũgĩteng'era na ihenya mbio teke tena sana. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya atĩ Zenka ndĩragũteng'eria. Gũtirĩ mũndũ ũrateng'eria nawe atĩ othe harĩ kana ekahũrĩra andũ arĩa angĩ thimũ atĩ wĩna thiri ũtarĩhĩte. No wega ũmenye atĩrĩrĩ Zenka nĩwe na Zenka. Gũtirĩ mũndũ ũratinda agĩgwetha atĩ wa macaria rĩhaga ageka atia no ngiremwo nĩ kũrĩha ihinda-inĩ rĩrĩa makwĩrĩte rĩ no ũthiĩ hau app-inĩ ya Zenka na wandĩke makuongerere thikũ na nĩ megũkuongerera ũkorwo webanga ũrĩhe mbeca ciao. Are we together? Yes we are. Na nyambe ngũmenyithia ũndũ ũngĩ Zenka nĩ hĩtũkĩtio nĩ CBK. Wow. Alright? Yes we are. Nĩ hĩtũkĩtio nĩ CBK. Kwa hiyo ciothe ũkamenyaga atĩ Zenka nawe haha kwa haha bumper to bumper na no nginya download Zenka. Staruni ndo naniandika promo code ni Zenka ni 12 joy mutako smart calendar kuona na waandika 12 joy hiyo niyo promo code na promo code hiyo turakohe nigetha riri umenyate promo code hiyo wana wa download na kindu gitagwo Zenka thini wa tabara yako ihoria ni megukunengera kindu gitagwo loan hau tondu we gutirito ta shabiki wako ihoria. That is true. Promo code waandike 12 joy na ikorwe na thirio wothe kana mundu wothe wigie Zenka no nyandike kwa 22989 nigetha ngoro ngiguteithiriria na nigetha hote gukomba na nigetha wongererwo limit na ihenya wakahinda gaka turenda download Zenka app thini wa thimu yaku na register na promo code ni 12 joy nne kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Basa tino tagaja andu aria wendete kana indo ciaku ni ibatie gukuo na wĩigĩrĩrĩki ndũgakuithia indo ciaku kana ndũgakuo oro ũguo bua ũtekomenya nucio ũragũkua nĩkĩo tũrakũrehera ndeto njega ndeto ya We Go nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui ĩrĩa ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ we wĩta customer no ũraheo cashback ona wathi thabarĩ ciaku na We Go ũrabatara gwĩka no kwĩgotera We Go app thĩinĩ wa thimũ yaku ũkũ-download kuma kũrĩa gwa Play Store ona kana thĩinĩ wa App Store kana utume ritwa We Go kuri 20425 onawe ukuo na ushaba. We Go, let's go. We Go, let's go, definitely. Na thaa kenda itigarĩtie ndagĩka 11 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ watu ginotana nĩngũnengereria kĩndũ gĩgwĩtwo My Mobi atĩ ndangĩkorwo nĩ wandĩkĩtwo nĩ thirikari to nginya ũkorwo wĩna stress atĩ ũkũruta kũmbeca nĩ tondũ My Mobi nĩ nakũnengereria ngombo ya very fast na nyambe ngũmenyithie wega atĩ kĩrĩa ũretio gũkũ kwa My Mobi no payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana namba yaku ya gĩbandĩ gĩa bũrũri na nyambe ngũmenyithie korwo nĩũrenda kwĩyandĩkithia kwa My Mobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhũra *531# no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu peke yake no wĩyandĩkithie ihinda rĩothe ũtukũ weekend na mĩthenya ya thigũkũ webatania ũkorwo nĩ wandĩkĩtwo nĩ thirikari ĩrakũnengeria nginya ciringi 20,000 na kũrĩha nĩ ũhũthũ mũno makĩria tondũ ũrarengwo thĩinĩ wa mũcara wa mũico wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire ũndũ na stress kana hihi kana kĩasa ũrarengwo thĩinĩ wa mũcara wa mũico wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire wabatara kũhũra *531# nigetha ukorwo ukiyandikithia My Mobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ raiga thiri ciaku My Mobi quick cash bila drama uko sorted all the time ukaririkanaga uko nini uko sorted Rebaro nĩ favorite yakwa ibuku rĩa bengi na nĩ ũyũ ũguo wacira Karangatha ibuku rĩa bengi nĩrĩo nyendete mũno ndimenyaga nĩkĩ ibuku rĩa bengi ndiũĩ ni kũringana na niĩ ndionaga ta warĩheire justice ibuku rĩa bengi andieciria ũhoro waruo nĩ ndĩrakũa ndainaga ngaigua nakũu ibuku rĩa bengi rĩ na wa mũhandĩti ĩguo ũrakambagĩria karũmbo gaka ngoro ya igaoru endona wa mogaithia ngoro ya igaoru endona no andeti ate monane
weekend. Ane keitare nakyo. Na keitare nakyo. Roberu no ririkane. Pio. No dirikane. No rina live ugo. Ngo jokeria ri. Oh. Karibu kundikega. Tuigo. Au. Tudia. Kona ini. Nora korera karingaringa. Ara kahora wega. Dona mugaithia ngoro aigua oru. Dona wa mugaithia ngoro aigua oru. Na wa muendeti. Muona ne weekend. Ene keitare nakyo. Gwenda ongorera mugunda na ngari na ibuku ria bengi nie ngokuagire. Echokero gwani na igwa jigaine. Echokero gwani na igwa dinaire. Mugunda de nago. Taito ya mugunda. Ibuku ria bengi. Gwenda ongorera mugunda na ngari na ibuku ria bengi ni na Ngokuagire. Ke ngucokeria yene. Ambĩrĩria kuma igũrũ. Ndona wa mugaithia ngoro aigua ũru. Ndona wa mugaithia ngoro aigua ũru. Na wa muendeti. Muona na weekend. Ene keitare nakyo. Gwenda ongorere mugunda na ngari na ibuku ria bengi nie ngokuagĩra. Echokero gwani na igwa jigaine. Echokero gwani na igwa jigaine. Mugunda de nago. Taito ya mugunda. Ibuku ria bengi. Gwenda ongorera mugunda na ngari na ibuku ria bengi ni ngokuagĩra. Ada mugunda. Ate. Rũmbo rũu igũrũ mũno rũmbo rũu. Gwenda ongorera. Kairitu kũnĩ kwacokagia guo. Gwenda ongorera mugunda na ngari. Wangoi muratagu maituguo. Ngoi ũrĩkũ? Ewa Jane ucio wonaga hau. Agi. Haya. Sister ũyũ wa Queen Jane. Nginya mũigua mwambe mũtige njene mora. No ũcio. We? Na ici rĩrĩ. Ici woni wangĩina ciugaga arume twana mukiria ki no kungorota thani ya irio ndungini no wangu ucio na nyimbo ici cia kumuru ni arabatara rimwe kire kaia phone kidogo niki miaka yake ni baba miaka yake ni mwitikiritie kana hindi yo yate ni mutiotigagira uhoro wigie kiria okay uhoro wigie tarutha ici ingiwa nyamo ici uguo na ritwa riu ne komataga ni miaka no ugithii ni ndacini ri ndungiurito no ni boro into ni ngania muthuri to kamarauga atiriri ati kagema ati ngui cia muthugu etagwo Waitina ti Waitina ni Waitina no riu agwetirio uguo thiru kwa mukuona andu magwetagwo uguo ugire riu ogegweta ri we no kuhitia ni uru riu no kuona rathekio ni kinjongi no no igwa riu bodaini ri botaroro ni rwa makinya wainia ndina wene we no igwa riu riu makagweta ti mahitia tuitari tuine rombo ruru aina ndina wene we nani nani Nogweta koina Roto koina ngothere roke mondore na ndutwe koinera yogo nore na moke kobane Roto koina ngothere ro mondore na ndutwe koinera yogo nore na moke kobane Rwimbo taroro nerwa makinya wainia ndina wenewe itanira arome matienda mwatuke vege rwimbo taroro nerwa makinya wainia ndina wenewe itanira arome matienda mwatuke vege
nienda thugumire Nairobi arebi othe magitwarwo ni kiguo na mitoka yothe gikirwo ceni nienda thugumire Nairobi arebi othe magitwarwo ni kiguo na mitoka yothe gikirwo ceni atanganga mesimama Goruga ngimokawa ni uguthie ndaruga nyamokawa ni ukurara kae nyame twikite murengeti goruga ngimokawa ni ndaruga nyamokawa ni ukurara kae nyame twikite murengeti Ndereto nagerima watori ne choko igwa ngeganwo guikia migwe na thiaka-ini ndire ndaga muthi Ndereto nagerima watori ne choko igwa ngeganwo guikia migwe na thiaka-ini ndire ndaga muthi Etwatua koina ewe mwari uyu menya guteikinya tanya kinyua ndiga kine nyikita murogi Twatua koina we mwari uyu menya guteikinya tanya kinyua ndiga kine nyikita murogi Twatua koina mwana kyoyo otige koina mandago thaitha mundu ni opagirwo mukana maitho Twatua koina mwana kyoyo otige koina mandago thaitha mundu ni opagirwo mukana maitho Mukawa mwathi ahingaga rige na kogoro etereire kiguru mukio kia hinge na konji mukawa mwathi ahingaga rige na kogoro etereire kiguru mukio kia hinge na konji Orando meire mukaguo niki okia na ndure thire witu nawe kabongia ndumeire kihi giaku Orando meire mukaguo ni okia na ndure thire witu nawe kabongia ndumeire kihi Ngai mwega we mutangiri waita amwa mukeri magongo na matwa Ngai ari mbere tutingihotwo ni thu omwene ituhoyaga wendani na gitio ina tha nyingi cia wendo wa ruriri Ewa iguano wagikuyu na mubi mwene nyaga Eka matimo muru wagiro kombo Jamba chaita ikero era boro Etwatigeirwo negekuyu na mubi mwene nyaga Tukoya tukonana twithuothe ekuma ngongu nginya Karimato endeoke Wow andu maroria uturaga ku kana hena kaundu hihi mahariririe kana kurathia ati muno mweri 14 Oh Sunday no ku ura SNL agithura 44 ni thoka thoinie kiria ate athoinie na gugu uguo ira Huko witu rabatara kuinia baini andi na ni aneria waitanira no ginya tugoka Sunday ni hariririe ni kinanda kana ni atia riu ri ningahuthira kinanda ningahuthira ngita no riu ni launching ya rwimbo rweru haya bado orungi Ragu horo wagema itu mundu wothe wino wagema gikuyu ebumiru mwiru wow ni thorikete rwimbo rwao rukarika na ngahota na ngashoot
riu ndona hatire bata wa nduruti uguo na wana ke Mr. Waithaka group turagicomania maraja ndadito no tuguteithia shoot launching iyo riu turagibanga guthi hara SNL. Thank you Sunday na riu njitite andu aingi kinya tongori tu ndimetete othe kuma munene bitu Rigiji kaundu kau nere kunyeirwo ni eretwo riu ageni acio ni kihara wa gutu Nyandarua akura Naivasha ndwitete Jeff Kuria ni wendera kotara tabura maguta ocio maguta ri ocio tuma na mwana gukwa togianite muno macio kiumia riu ri njitite ngenjo yo macari nduka nimenyete uguo ni ndimwite ni ona itete thori guko ndimwite riu ni ndirauga ona mundu ndirakwira kaundu kau ni gavana wakwa itagwo Badisha toka no nginya umwire no nginya ni ngira tombethomero mohoro mari mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge Ng'ang'a Njoroge ni wakwa Nyandarua nake no umwite ngumenya umuthi ni wa waru tucama nake na ni endete nyimbo icio muno ici itakenda mwina ciothe rero njitatuika handu thi uyu uri ndangihuna icio tagwo Ng'ang'a etagwo Baba Gacoroge ni gwitagwo Baba Gacoroge ni uyu tiga ucio urendera kurehe ni thake enda tuthikirie mohoro na njira mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mĩhang'o ya gĩthomo thukuru-inĩ ngũrani cia secondary kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro rĩu nĩ yanjĩtie gũcokereria. Ũũ nĩ thutha wa thukuru imwe kũhingwo kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩa mĩgomo ĩrĩa ĩrarĩ kuo kiumia gĩthiru na mwerekero wa kũhingũra mathukuru macio ũkinyanĩirio kũrũmĩrĩra mũcemanio wa anyiti itemi mũthenya wa ira, na arutani anene morĩtie mabundi marĩa mahetwo wĩra wa gwaka nyũmba cia toro iria arutwo acio marakoretwo maicina maciake na ihenya nĩguo mĩhang'o ĩcokererie oro na ihenya. Na ũrĩa tũiguithanirie nĩ atĩ nĩ tũramenya nĩ kũrarĩ na mathĩna na gwĩ thukuru cirahingĩtwo, na rĩu thukuru icio nĩ cianjĩtie gũcoka. Thukuru wa Nebu nĩ ĩcokire mũthenya wa ũmũthĩ, na thukuru wa Mũhũhũ nĩ twarĩkanĩra nĩ magũkorwo magĩcoka kiumia gĩkĩ. Thukuru wa Ũcekei ũtaguo thukuru wa Mũrũria. So we are saying kiumia gĩkĩ kinya mũico thukuru iria cirĩinũkĩte nĩ gũkorwo icokete ciothe nĩgetha tũcoke back to normalcy, na nĩ twaiguithaniria makinya marĩa mekuoywo nĩgetha tũhakikice arutwo arĩa makoretwo makĩrehe ũkora thukuru tondũ nĩ anini mũno from kũndũ ta Mũhũhũ kũrũ kwĩna ciana 1,000 wakabona nĩ ciana 3 nicio irarĩ involved, ciana 3-5 hau ũguo nicio cirarĩ involved. Koguo acio magĩthũkĩria maica ma ciana 995 nĩ mahĩtia manene mũno. Koguo twauga o thukuru nĩ kuoya makinya marĩa magĩrĩire mayo nĩgetha maiguithanirie na bodi indo iria ciathũkirio mamenyo cigũcokererio, no ihinda rĩu rĩtanakinya nĩ twarĩkanĩra nao othe na nĩ metĩkĩra atĩ by mũthenya wa gatano ciana nĩ gũkorwo icokete thukuru iria cirainũkĩte mũciĩ. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Erwa Mwangi tũingĩre Nyandarua kũrĩa mbeũ njĩthĩ no marathingatwo mahĩmbĩrie kothi cia moko nĩguo gwĩthondekera mĩeke yao kĩũmbe ya mawĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Arũgamĩrĩria thukuru wa kĩbũrũri wa kothi icio wa Nyandarua moigĩte kothi icio nĩ iranora arutwo ũndũ mangĩruta wĩra nginyagia mabũrũri-inĩ ma nanja. Marĩtie rĩrĩ matanyĩtwo gũtabania igongona rĩa kerĩ rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ kuma mambatĩrio ngathĩ ya kĩbũrũri kuma kũrĩa Nyandarua. Mwandĩki witũ Peter Mwangi nĩ tumenyithio horo ũyũ makĩria. Andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩthingĩrĩrio kũhĩmbĩria gũthoma kothi cia moko nĩguo makahota ona kwĩyandĩka mawĩra. Na rĩrĩ thukuru wa kĩbũrũri wa gũthomithia kothi ta ici cia moko wa Nyandarua rethagathaga gũtabania igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo mao. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ugĩte arutwo aya nĩ makinyanĩirie kwandĩkwo ona kana kwĩyandĩka mawĩra. Our students now we are taking them through the CBET curriculum, which is actually skill-based, which is hands-on, and our graduates are actually qualified and ready for the job market. Kũndũ gũkũ nĩ mathomithagio nginya marketing skills ya kĩndũ kĩrĩa ũrendia, approaches iria ũrahũthĩra nĩguo ũgerie gũconvince mũndũ atĩ no gũthondekere kĩndũ gĩkĩ na kĩagĩre, na mũndũ ũcio akahota kũgĩa na
agakuhe kana say some trust of some sort niguo nawe ukona katoni arakorora akona mundu uyu ti daumire na kuguo na kuria umire ukambiriria guturatura haha. Actually technical college ni one of the igwetaria thirikari ino Kenya Kwanza ni marauga ati TVET ni hetwo akamwekeka nene muno gagukorwo maki embrace the young people and especially kuma trainee ona aria matahotire guthie secondary kuguo ini mirago itukorwo imihingo kuri andu othe gitoro cio wathire secondary na kinyite a certain grade ona cio tahotire guthie. Thiini wa mathomo maya arutwo maririkana ni manoragwo kuigana ciĩgiĩ mawĩra maya ũndũ ũrĩa ona ũngĩmahe mweke wa kũruta mawĩra thĩinĩ ona nja wa bũrũri. You know, as we train with a very open mind, and this is what we train them, because number one, once you graduate from here, you can either get yourself into salaried employment, or you can also get into self-employment, where you create your own employment and